ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro hwainĩ. Anyone who wants to go to a protected area like State House is not an ordinary person. That is a criminal. That is an armed person that must be dealt with equal force. And the only force that applies to such people is to shoot and kill. Mubuke Nelson Koech kuria maafitha borithi kurathana kuraga arũrũngani arĩa maraiya indo. Family ya Wachira uria woragirwo na gukururio ni maafitha a borithi Juja kurerera kihoto. Na onjoria bũrũri-inĩ kuga nĩ mekwĩgitĩra na kũng'ethanĩra na imaramari iria iraingĩra mĩrũrũngano-inĩ na gũthũkia biacara ciao. Tucokeria ngatho cia mwanya ota mutugone gwitikira kunyitana ithu thiini wa mohoro ma Inoro hwaini tukumenyithia uria bururi watinda ukigariura turi na mwihoko muthenya waku ni utambarukite na njira iria ugutanyite njitagwo muriki wa mucoki no mothe turi hamwe na Tracy Wairimu ari mumemerekia witu na ruthiomi rotauri na njira ya cieko tukenjiriria mohoro maitu hwaini uyu family ya Wachira Mwangi mwanake wa ukuru wa miaka 37 uria woragirwo na njira ya kurathwo na rithathi muthenya wa Jumatatu tauni-ini ya Juja na mwiri wake ukioneka ugikururio ni maafitha a borithi a Juja riu irenda kihoto githingatwo makiuga Wachira oragirwo ari wira-ini wake wa guthondeka nduthi na ndanyitaga itemi thiini wa mirurungano ya muthenya ucio wa Sabasaba. Moses Gige no atuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na riboti ino. Mwena wa High Point Juja niguo family ya Wachira wa Mwangi irathie na mbere na gucakaya gikuo giake mari na ruo na ngoro ndito kuona ati arathirwo rithathi ari wira-ini wake wa makanika no maafitha a borithi marakoretwo mauga ati Wachira akuire ni kurangwo ni arũrũngani family ikiuga Wachira ena irema cia rithathi ngingo umani ati Wachira arathondekaga nduthi haha Juja arari makanika wa nduthi na ona nigetha ringwo na rithathi aringirwo o haria arutagira wira na ni ndirenda go make clear tondu ni ndireiguire thigari mandikite ati ni gukinyangwo akinyangirwo ni muingi ukirurungana ni wega kwaria ma ati Wachira ndari muingi-ini ona hanini Wachira ari garage-ini yake na haraihu muno na Mathai supermarket Wachira aratheirwo haha mwena wake wa right hari mbica-ini iria ciatambite nenda-ini muthi wa Jumatatu mwiri wa Wachira wonekire ugikururio na njira ya unyamu ni maafitha a borithi a Juja family ikiuga giki kiari giko gia kwagira Wachira gitio ni tuoranagia atiriri no nginya mundu akuo ta hiti tondu na hiti yo yenyewe ri ikiri uria yoyagwo na ni githikagwo na ndindona kindu kirakururio ukururio no warora news-ini ri tuonire mwanake urakururio tukiamba tukimenya wa mbere ni akiuragitwo no na akiuragwo ri ndakiheo gitio kinini ni indo cio ni urandurire muno uria mwana itu arakururirio ona itai ndiramenya ni Wachira witu video ni ndamionete no ni ya hatire mwanake uyu arakoretwo ahikania o kahinda ka mieri 5 tu mutumia wake Esther Mobi agitariria uria marari na kioneki muturire-ini wao utarigu hari arakoragwo wira ni araugite ni akunjigira wira hau ona ni ajetie nginya he gikundi aingite kia ku apply loan na kauga keuma ni wira kunjigira hau tutindage nake hau rugi mundu athukuma kiri ona kinini tugoka tugakigaya na ni araugite obvious ni tuguthie gwitu mucii ahore report. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Thank you Moses ni ribotio. Nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ okĩrire thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ ĩratabania njũragano cia Kenya matanyihĩire 50 na gũtiga kĩhĩri kĩa angĩ makĩhonia nguraro cia rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩndĩ augĩte rũhonge kana honge imwe cia thirikari kwa mũhiano rũhonge rwa ũgacerũ nĩ igondereire wĩra-inĩ ona thengia ya gũkorwo ikĩgaĩrwo mamirioni ma mbeca amu nĩ iratabanĩtie kana nĩciagĩrĩirwo gũkorwo itabanĩtie ũthuthuria igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa ĩrabangĩtwo. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Victor Kenothia. Njũragano iria ikoretwo ikioneka hĩndĩ ya mĩrũrũngano na wanangĩki wa indo gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere gũkũmithio na njĩra nene. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akuruhanĩtie thirikari na ciĩko ici akiuga kwĩna atongoria mwangathĩ ya igũrũ marenda Kenya magayũkane na mĩthingi ya kĩũteti nĩ ũndũ wa itũmi ciao ene. Na niĩ ndarora maũndũ maya thirikari ya Kenya no nginya ĩngĩkua mũrigo wothe wa maũndũ marĩa mahanĩkire mũthenya wa mani na gũtirĩ mũndũ wa Kenya mangĩiguithia atĩ matiroĩ. Angĩkorwo matiroĩ maũndũ macio nĩ mabange, you have no business calling yourself government. Orotete rũhonge rwa ũgacerũ nĩ kũgonderera wĩra-inĩ ona thengia wa gũkorwo rũthukagĩrwo mamirioni ma mbeca amu nĩ mangĩramenyete marĩa marabangagwo. Angĩkorwo andũ nĩ makwĩbanga na moke meke maũndũ macio marekire, nĩ tũkwenda thirikari ĩtuĩrie atĩrĩrĩ, Mũkenya akũrĩra na thirikari ĩrĩre. Thirikari ĩrahũthĩra ciringi bilioni 200 na njĩra ya ũgitĩri wa gũkũ matũũra-inĩ ĩrĩa ĩtagwo internal security. Budget nĩ ciringi bilioni 200. Oroho nĩ amenereirie maabitha borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani akĩenda thirikari ĩkue mũrigo wa arĩa othe matete mĩoyo yao hamwe na indo iria cianangĩtwo. Nĩ tũkoretwo tũkĩona gwa kahora andũ wanasiasa anene arĩa manakorwo magunĩkĩte na njĩra ya kũgayania andũ a Kenya mageciria nĩ magũka mahũrithania andũ a Kenya aya na ayangĩ nĩguo magunĩke gĩsiasa. Tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ, Kenya ya hau kabere ĩrĩa andũ mahũrithanagio aya na ayangĩ, Kenya ĩyo ndĩtũraga. Arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi a kahũa thathaitĩ ya Kahuhia mwena wa Wanjengi kũrĩa arĩmi a kahũa mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũrĩhaga arĩmi a kahũa na thimũ. Andũ a Wanjengi twarĩ mĩnene kwaria atĩ twaregana na ũhoro ũrĩkũ, ithuĩ tũnyitanĩte na andũ arĩa angĩ kũregana na ũhoro ũcio wa mbeca kũrĩhwo kwĩ mũrĩmi tũbeca tũnini tondũ meka ũguo nĩ awa societies mekũraga na macoke morage awa SACCOs. Ribotera Inoro TV kuma Wanjengi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Egio Victor nĩ ribotio. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Belgut ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri nĩwe Nelson Koech augĩte arũrũngani arĩa maratabania wĩkinaĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano mabatiĩ kũrathwo makue. Mũgarũ na ũrĩa President Ruto arendekithĩtie atĩ marathwo kũgũrũ, Koech augĩte mabatiĩ kũrathwo makue no ti maremwo nĩ gũthiĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Ona thengia wa mĩario ya President William Ruto kũraraka mũingĩ na njĩra nene ya kuga atĩ arĩa mekũnyitĩkana makĩagarara watho hĩndĩ ya mĩrũrũngano makorwo makĩrathwo kũgũrũ, ateti arĩa manyitaga mbaru thirikari monekete magĩkindĩra mĩario ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri Nelson Koech augĩte ona mĩario ya President nĩ ya gũthaĩrĩra, we akiuga arũrũngani ta acio mabatiĩ kũrathwo makue ĩndĩ ti kugurario o hanini. Nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Uria noe mũmbunge wa Belgut augĩte maabitha a borithi matibatiĩ gũthimathimirwo hinya wa kũng'ethanĩra na arũrũngani maratabania waganu mĩrũrũngano-inĩ. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses armed and with weapons and you want to tell me that you cannot use shoot
shoot and kill. Mũmbunge ũyũ ũrĩa warĩtie arĩ gĩcigo-inĩ gĩa Chebilbei kaunti-inĩ ya Kericho augĩte atĩ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie maabitha a borithi kũrathũkia mĩcinga hĩndĩ ĩrĩa mona mĩoyo yao ta ĩrĩ ũgwati-inĩ na kuoguo no meke ũguo ona hĩndĩ ya mĩrũrũngano. The Constitution, the Police Act, has given the police the powers to use their arms where they have evaluated the risk of their lives is in danger. Anyone who wants to go to a protected area like State House is not an ordinary person. That is a criminal. That is an armed person that must be dealt with equal force. And the only force that applies to such people is to shoot and kill. Mĩario ĩno yũkĩte ona mũthenya ũmwe ũtathirĩte kuma President Ruto aruta ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩronekete tarĩ ya kũgeria kũrũnga mĩario ya hau kabere ya Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ũrĩa wĩrĩga kuga maabitha a borithi no magethanĩre na arũrũngani na njĩra ya kũraga. President akiuga arũrũngani arĩa marauma nja wa watho mĩrũrũngano-inĩ mabatiĩ o kũrathwo hanini kũgũrũ macoke maikio ngono. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Mĩario ya maabitha aya a gĩkĩro kĩa igũrũ a thirikari ĩkĩraraka mũingĩ na njĩra nene, rĩrĩ magana ma andũ marĩ thibitarĩ makĩhonia nguraro cia rithathi, angĩ nginya magĩtigwo na wathe na gũthũkia mũno kĩhĩri kĩa andũ nginya ciana nĩ makuĩte kumana na kũrathwo nĩ arĩa metĩkĩtio nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Oho maabitha amwe a borithi arĩa makuruhanĩtio na ikuũ cia a Kenya marekora makĩrũgama mbaũ-inĩ marĩ wiki magĩcokia thitango cia njũragano. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Giwangari nĩ ribotio. President William Ruto rĩu arauga atongoria a mũng'ethanĩro marĩtu ũrĩa mendete a yuthi makĩria mũno arika rĩa Gen Z, akiuga muoroto wao nĩ kũmahũthĩra kĩũteti. Akĩaria arĩ kũrĩa thingĩrĩ-inĩ wa Iregi hĩndĩ ya gĩikaro na timu ya mũbira wa magũrũ ya Nairobi United, Ruto augĩte atongoria a mũng'ethanĩro matirĩ na mũbango oro wothe, akiuga rekondi ya wĩra ũrĩa arutĩte kuma rĩrĩa ehĩtithirio nĩ ĩreyarĩrĩria. Augĩte nĩ wĩra wake wa gĩgatiba kũgitĩra mĩoyo na indo. Mũthenya ũmwe tu thutha wake gwatha maabitha a borithi kũratha magũrũ arĩa mekũgeria gũtharĩkĩra ceceni cia borithi. It is possible to succeed. In every major city, it breaks my heart when people who have no plan for the young people of our nation take them to the streets, abuse them in the streets, misuse them in the streets, and we end up with mayhem, rape, destruction of property, destruction of businesses, because there are people who have no plan for the young people of our nation. They have no known or credible plan. They sing about the young people of Kenya. They talk about Gen Zs because they want to use them politically. I want to tell those people who have no plan, shame on them. They should be ashamed of themselves that they have taken advantage of our young people, taken them to the street, and misuse them. And today, our nation has a blot, you know. Biashara zimechomeka, watu wameharibiwa mali, tumepoteza maisha ya vijana wetu, tuko na majeraha na mambo haya mengine yote. Why? Because there are people who have no plan. They cannot tell the young people what they should be doing. I want to tell the young people of my nation, I want to tell the young people of Kenya, there are opportunities for work. There are opportunities for business. There are opportunities for you to make a difference in your life. Don't accept to be taken to advantage of by leaders, people who have no plan for your lives.
Ugana kuo ituria ki hari ubita gicagi gia Kathera gicigo-ini kia Obunge kia Mbeere South kaunti-ini ya Embu thutha wa mwana wa itura riu ukaneta Benedict Muthomi kuhurwo haro hindi ya mirurungano ya Sabasaba tauni-ini ya Kiritiri ni maabitha a borithi nginya agikua. Family ya Muthomi riu irenda kihoto kia mwana wao uria urari murutwo wa kirathi gia form 2 Mary Wanjiko Wanja ni aratariria. Kuringana na ngina Milka Misere uria wareti akioneka gukorwo na kigiriko kinene ngoro arauga ndese uria mwana wake athire mirurungano rino Tuesday na no arite na nti agikiroko mandi akimwira ndakathi maandamano ri tondu maandamano mauti mega na andu ni marauragwa na nauragirwe ku plus yethe nake no amwirite arite nake akimwira ndukathi maandamano ri kuguru tutia kana wathi Muru wa tatawe uria ni Boniface Masharia augite mambiririe kunyitwa ni guoya mona mathama utuko ni makinya na ndai mucoku mucii ni kuzo athite maandamano ri on Monday siku ya Sabasaba atu tutiana menya kana ku athite sasa riu ndana okamande twagundurire Tuesday ndayoko tukimuthuthwo ko maturari tukiana opuno aoke akini ndanaoka kiroko giago kia muthenya wa Jumatano family ya Muthomi nimekinyirie station ya borithi ya Kiritiri kuria mamwandikithirie ta mundu urite no kwa munyaka mucoku ritwa riake ritie mavukure ma aria maiketwe ngono kavinda ka mirurungano. Wednesday nyingi na kina umiraru di police tondu ndira mwana vio na di police ngithie ngiandikithia na ndikithia ngiosa atua ingi ya kuthiembu no family ya Muthomi etagukua ngoro mathire nginya thibitari ya Embu maina mwivoko wa kuona mwana wao kuria mamusaririe wondi cionthe no matia muona vau nivo mathire nginya mosari ya thibitari iyo na gutungwa ni kimako kia mwana wao. Tuesday Jumaine kithira ugu tutamuona tukiramuka Jumatano tukithi kumusaria kwa borithi agitura tucoka kuthie Embu mavukure monthe mara maukire ku ndanoneka twathi wondi tutiana mona riu tamwithiririe ku mochari aina ndivangi cia kiongo. Family no riu neyuritie mavitha kuthuthuria ndeto eno na ovo gutigirira ati gutire mwana wingi ugukorwa akiuragwa. Family no yugite matigitwe na kieva na ciuria nyingi ngorori ciao. Ngerivotera Inoro TV mbetagwa Mary Wanjiko wa Wanja. Egimuno Mary Wanja ni rifotio na kemunene wa watho Joyce Oduor ni uriti ya Kenya guthina mbere na kuhoera bururi niguo thayo ucokererie merio iria ikiritwo hinya ni president wa kiama kia mawakiri guku bururi-ini Faith Odhiambo akiuga ni ihinda ria miena yothe kuhoreria bara na kuranirie niguo gwetha kihonia kia mathina maria magomeire bururi maritie hindi ya giikaro kia anyiti itemi gia kwaririria mitatara itatu ya watho iria egie mawoni ma muingi wa watho wa ugitiri wa aira oro hamwe na wa kuhurana na ungumania. Very important bills: public participation, public responsive office, decentralization, and the use of technology. Today, where to invite my colleague to listen to the aspirations. The electoral rules which have strict timelines in terms of... It's high time we sit and have a meeting of minds. No more killings, no more people on the streets. It's a time that we have a ceasefire. Seeing the deaths, seeing all that is going on, seeing the cry and desperation, seeing the bodies at the morgues. This is our country. We have 2 years to the election, and yet we are escalating to a level. Someone would think that we are the ones holding election in 2 months. This is our country, this is our nation. It's time we called a ceasefire on all actors. Whether you're in opposition, whether you're in government, Kenya is bigger than each and every one of you. Can we hold each other accountable with the rule of law? If we just followed the law, we have a very beautiful constitution
that protects all of us. The Gen Zs have their right, they can go and speak, but they don't have a right to destroy property. There is no right to looting. The police have their right to protect lives, to protect our property, but they don't have a right to kill where the law does not allow. Remember, they are also protected, and there is a law that governs how they protect. Let us pray for our leaders, that they may rely on God's grace as they lead us with courage and fidelity. And I pray for us, people who have been given the opportunity and the privilege to lead, that we serve people with justice and wisdom, which must be rooted in truth for the common good. Utoka tuikire ukinya hau tukinyete ndugathenge mitambo-ini wona twacokereria tukumenyithia riboti iri ingi tukuhariri. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muriega njitagwo Monica Wambui wa Kirago ndi nurse thomithagia uhoro wa guko to control shukari na uhoro wa murimu wa shukari nigetha tuone andu othe mena shukari aria mena shukari wa type 1 wa type 2 othe ni magia na wagiriru. Kuri mundu ngiuria atiriri nie ndi na mwana nie ndi na murwaru wina diabetes ringi ona ndui ni type iriku hari thibitari iria citukuhiriirie gutiri uteithio tutangiona. DMI ni makorogo makirutithania wira na thibitari icio ona ciri o kuu muri. Mweri uyu ni mweri wa bata muno tondu ni mweri tugukorwo turi na a walk na walk eyo walk ni kuga atiriri tururungane tuthie tuteithiririe ciana ni undu wa kuhota kugura insulin indo cia guthima nicio citagwo machine na strips tumite tu twekagirwo ni undu wa guthima shukari. Nyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa Citizen Digital DMI Diabetes Walk muthenya wa Jumamothi tarĩki 12 mweri ũyũ kũrĩa Carnival Gardens kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithie mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa diabetes na tũcokanĩrĩrie mbeca cia kũrũmbũiya ciana iria ikoragwo na mũrimũ ũyũ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt kũrĩa DMI Center ĩrĩa Ijadara Place Gong Road ona honge ingĩ ciayo iria ciĩ gũkũ Nairobi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0722-755-828. Citizen Digital Diabetes Walk 2025 ĩrehetwo kũrĩ we nĩ Royal Media Services ũnyitanĩri-inĩ na Kenya National Diabetes Management and Information DMI Center. Step out for children with diabetes. Inspire hope. Muriega njitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We wina matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Why not Ndegwa? Asha. Kuma twarwa na Ndegwa. Ndacokire kumenya twe winake. Karen arakaritio ni ni. No ma I swear. Ni jukuri do Karen oi wigilea. Tukajire ureciria twikire wiki guku mukawa-ini uyu. Tonye dikwenda drama cia mukamika na Karen. I don't want that.
Nitwacokereria tuthi na mbere na gukumenyithia mohoro maria mangĩ tukuharĩirie. Twacokereria na riboti ĩgiĩ ũteti. Ciũria nĩcianjĩrĩire gũkorwo ikĩyumĩria igũrũ rĩa ũhoti na wendi wa speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula gũkorwo akĩrũgamĩrĩra na cikaro cia bunge ya bũrũri na waragania thutha wake gũkorwo akĩingĩra kĩharo na kũnyitana na bunge arĩa manyitaga mbaru thirikari kũhũrĩra President William Ruto ndefe na kũria athukĩrwo ikĩreka rĩa kerĩ rĩa wathani wake. Speaker Wetangula rĩu ahĩmbĩirie nginya ũcamba wa gwĩkĩra ngũbia cia kambĩini ya President William Ruto o rĩrĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ kũima mweke wa kwaria bunge-inĩ ya bũrũri ang'ethanĩri a thirikari na kũmanyihĩria ndagĩka cia kwaria akĩmatemaga na mĩario. Wairwa Nyambura nĩaratarĩria. O rĩngĩ kĩharo-inĩ gĩa kambĩini ya kwendia ngumo ya President William Ruto rita rĩrĩ mwena wa Ainabkoi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula anyitanĩire na ambunge 10 arĩa manyitaga mbaru ndũmĩrĩri ĩno mũthiũrũrũko-inĩ ũrĩa ũkoretwo matũũra-inĩ matiganĩte wa gũthing'ĩrĩria mũingĩ wĩhande thutha wa thirikari. Mĩario ĩno na mũtugo ũyũ wa kwenderera mwena ũmwe wa ũteti harĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo arĩ mũkui wa ũiganania na kĩhoto bunge-inĩ ya bũrũri nĩ maũndũ o rĩngĩ maumbũranĩtie ndereti ya ũhoti na wendi wa speaker Wetangula kũruta wĩra wake na kĩhoto. Ica-inĩ ikuhĩ akoretwo akĩorotwo nĩ athiriti a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩrwo bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa kiugo gĩake gĩkoragwo kĩrĩ watho. Wetangula atuĩkĩte mũndũ wa gũthima na rĩmwe kũhoria mĩario o yothe ĩronekana tarĩ ya gũkĩrĩra thirikari na ithenya-inĩ rĩu akenderera mwena wa thirikari na kũthukĩra mahinda maingaingĩ. Rais Ruto alichaguliwa, ukiangalia kule nyuma Mzee Kenyatta alisukuma miaka 15. Mzee Moi akasukuma 24. Mzee Kibaki akasukuma 10. Uhuru akasukuma 10. William Ruto naye tumupe nafasi yake pia asukume ngapi? 10. So tukisema Ruto mseme 10 bila break. Ruto! Kuruto! Ona gũtuĩka watho ndũgirĩtie speaker gwĩkuruhania na mwahu o wothe wa ũteti ũkoretwo ũrĩ gĩcunjĩ kĩa ũigĩrĩrĩki wa mũnyitĩrĩri wa gĩturwa gĩkĩ kwaga gwĩkuruhania na ũteti nĩguo ambunge matikone ta mangĩtongorio na njĩra ĩtarĩ na kĩhoto rĩrĩa speaker onania ndwara ciake cia ũteti. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua no arĩ na nganja cia kwamũkĩra kĩhoto cira-inĩ wa kũmũhagũra bunge-inĩ ya bũrũri thutha wa Wetangula kũruta woni wonanagia wendi wake wa kwenda Rigathĩ ahagũrwo ona cira ũyũ ũtambĩrĩirie. Wetangula tiwe wa mbere kũrika kĩharo-inĩ gĩa ũteti arĩ speaker. Speaker Justin Muturi onake arĩ ngari igũrũ akĩhũrĩra William Ruto kambĩini gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 ĩndĩ rĩrĩ rĩarĩ thikũ-inĩ cia mũico cia bunge ya 12. Ona gũtuĩka Muturi arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President Uhuru Kenyatta nĩahotire kũrĩra magerio ma kũhũrĩra thirikari ndefe ĩmwe kwa ĩmwe. Ile mambo Rais William Ruto anafanya inaonekana, inajulikana. Ile tunawaomba sasa ni kwamba mkipegua report card yake lazima tumuinue atoke form 1 aingie form 2. Wale wako Nairobi arambe. Wetangula no akoretwo agĩtemanĩrio thitango cia gũtobokia ndwara ciake gĩtoero-inĩ kĩa ũteti wa ithũĩro rĩa bũrũri. Nĩaregire kũrekereria gĩturwa gĩake ta mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya kĩrĩa kĩarĩ na ngirimiti ya ũnyitanĩri na kĩama kĩa UDA mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, ngirimiti ĩrĩa yathondekire ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ũngĩ kuo mwĩrĩ ũkũbuthaga wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 49 nĩ ũthikũrĩtio nyũnjĩrĩ-inĩ wa nyũmba yake itũra-inĩ rĩa Raini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Mwĩrĩ wa Jane Wambui Njoroge wonekete thikũ ithatũ thutha wake gũkorwo agĩethanwo nake
na muruti wake wa wira ni ikitio ngono riri uthuthuria urathie na mbere. Ngige Wanyamo ni aratarĩria. Thutha wa kunyitwo kwa muiritu wa wira wa Jane Wanjiru thikũ 2 hĩtũku, maumĩrĩra nĩ maobitha rũhonge rwa uthuthuria kumbũrania matigari ma mwĩrĩ wake harĩa marathikĩtwo nyunjure wa nyũmba yake ĩrĩa marakoretwo maingĩra ica ikuhĩ. Kuringana na muthuriwe John Kimani ũrĩa ũrutaga wĩra mwena wa Kitale, kũra kwa mutumia wake kũrahuhĩirwo mĩrũri nĩ atumia aru nake arĩa mathiaga kĩama nake, arĩa moka gwake kũrĩa macemanagia makorire ndarĩ kuo. Rĩu nĩguo ndoire hatwa kimenya rĩu nĩguo ndahũrĩire wa Kariuki kana nyina wa Kiki. Mbona nyina wa Kiki nyina ine nakoretwo mũrwaru mũrimũ wa cancer 16 years, tũkoretwo tũgĩthiĩ thibitarĩ na nĩ twathite check up wiki 2 thiru na confirm nĩ ndagĩtarĩ wa oncology cancer nĩ thiru. Rĩu no kone nyitikĩte nĩ ũndũ ũngĩ ngira nyina wa Kiki na andũ acio marĩ ngĩhũrĩra mũthuri wetagwo wa Mase haha aya majirani citũ no wa Magi nĩguo ndamerire hata ukorwo aratonyire nyumba aranyiteka, na tukawa tunafuatilia familia hii ili kwamba tuwape msaada ambao wangeuhitaji. Sisi kama kanisa tukakuja pamoja na wazee wa kanisa, tukaendelea kutembea na familia tukiwasaidia, na hakika tumeona ya kwamba kuna mambo yaliyofanyika kwa nyumba hii. Kimani ugete mwikuiro ria wikitio ngono agikuruhanio na gikuo kia Jane ni muiritu wa wira agituika niwe wonanitie haria mwiri ucio urathikitwo. Mchana huyu amekuwa akikaa kwa ploti yangu kama kwa miaka 2 hivi huko Kihoto, na tulipoona nikawa nikanamfukuza kwa nyumba kama 3, tukaona hako na shida. Sasa tukaanza kumpea kibarua cha kuosha nguo, akawa anachukuliwa kutoka kwa, wakati nilifukuza kwa nyumba ya 3 ndio tuliambiana na mama, huyu mama huyu kijakazi yako na shida, wacha tumpee kazi. Sasa ndio tulimpea nyumba moja, tukamwambia kaa hapa kama kiateka. Sasa akawa anakuja nyumbani akazoeana na mama, anaosha nyumba na pia anarudi kwake. OCPD wa Naivasha Anthony Keter urio nyitanĩire na maobitha DCI kumbũrania mwĩrĩ ũcio agĩkĩra mũkonde riboti ĩno na kuga nĩ marethana naye kwĩrwo angĩ arĩa marekwo kũnyitanĩra. For now we don't have the reason as to why she was killed, and that is why I'm saying we are still carrying on with our investigations. We'll be able to know that later. Mwĩrĩ wa Jane ũrĩa ũrarutaga wĩra thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 4 ũtwarĩtwo mocarĩ ya thibitarĩ ũcio wetereire gwĩkwo postmortem. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngige Wanyamo. Giyo kuma muno cio Naivasha tutore kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Arutwo 3 kuma cukuru wa Queen of Angels nĩ makuĩte thutha wa kĩoro kũgwa mwena wa Tarbo thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu rĩrĩa megũthiĩte kwĩyandĩkithia. Gĩcanjama gĩkĩ kĩrerĩkana gĩcũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa yurĩte na kũhomia mũthingi wa kĩoro kĩu. Kũringana na mũnini wa county commissioner ũĩkaine ta Cheseto Charles, kĩoro kĩu kĩgũirio ũmũthĩ rũcinĩ thutha wa mbura ĩrĩa ĩraire ĩkiura ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mageria ma gwethana na mwĩrĩ ũngĩ ũmwe no ĩrathiĩ na mbere. Aciari na arũgamĩrĩri a cukuru nĩ morotete waki mũũru wa kĩoro gĩkĩ kumana na kũgwa gwakĩo. Mĩrĩ ya ciana ici nĩ ĩtwarĩtwo mũciĩ wa kũiga mĩrĩ wa Moi Eldoret rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Jana mpaka leo asubuhi that has caused one of the pit latrines at Queens of Angel kuweza kucollapse, na hiyo wakati choo imeanguka kuna watoto 3 waliweza kuanguka ndani ya hiyo choo. Tumeweza kuretrieve wale watoto tukapeleka Tarbo Hospital. Mambo wizara ya elimu waweze kuangalia vyoo vyote ambavyo vimejengwa kama zinafikia kiwango ambayo inatakikana. Kũgena kwa Ministry ya Gĩthomo nĩ yathanĩte kũnyitwo na gũthuthurio kwa mũrutani ũmwe wa thukuru wa secondary wa airĩtu wa Alliance thutha wa arutwo atene ya thukuru ũyũ kũrũrũngana nja wa cukuru ũyũ mwena wa Kikuyu magĩthing'ĩrĩria ũtongoria wa cukuru ũcio na Ministry ya Gĩthomo gũkinyũkĩria mũrutani ũyũ ikinya agĩkwĩrwo gũkorwo arĩ na ndũgũ ĩtarĩ njĩtĩkĩrie na airĩtu a cukuru ũyũ hamwe na gũthuthuria kana gwethana na kĩhoto kĩa ciĩko ta ici iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Chance Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Ja wa cukuru wa airĩtu wa Alliance Kikuyu gwatinda ageni arĩa nĩ arutwo a tene makĩrũrũngana.
arutwo aya atene marakaretio ni murutani omwe uria wekuirwo gukorwo akihahama arutwo kimwiri cieko iria iraubukire thutha wa arutwo aya atene kuhingukanira ngoro nenda-ini cia gukinyaniria. Immediate removal of Peter Airo from all roles and responsibilities within any education system, and especially the Alliance Girls, permanently. The second bare minimum demand is a public statement from the Board of Management of the Alliance Girls High School, Teacher Service Commission and the Ministry of Education, explaining to us what process they're taking and what they're going to be doing about this matter. Leu mathingireirie uthuthuria baranginyo gwikwo na makinya ma watho matacokirio uria wothe ukuruhanite na mahitia maya. That the school conducts mandatory sensitization to the students on sexual abuse, predatory behavior, and self-reporting mechanisms in close collaboration with alumni professionals from relevant fields. Mwena wao arugamireria cukuru oyo aria ni hamwe na mwarimu munene moritie kuheo ihinda niguo mathuthurie. You just give us a bit of time, then we give you the feedback. When this thing came out on Friday, the parents, we met together, of course, with the school administration, and as parents' initiative, we have an ad hoc committee to look at it for safeguarding of the girls, for the current and for the future. Murugamiriri munene wa githomo Kiambu Simon Wanjohi akiuga honge ciothe iria ibatie gukuruhanio niguo guthuthuria mateta maria maheanetwo ni arutwo ni cikuruta wira na ihenya uria kwahoteka na maumirira maheanwo na makinya ma watho marumirirwo. Give us their report. We will escalate that report to the TSC headquarters, who are also here, to the ministry headquarters, and as soon as we are satisfied, it is procedural that once we receive a report, we act on the recommendation. Leu mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Julius Bitok nethanite murutani uyo ikiongono na thuthurio kurumirira mateta maya. Mainuka mari na mwihoko ati mateta mao mothe ni mathikiririo na maiguo na riu uthuthuria ni ugwikwo na wothe ukunyitikana na mahitia akinyukirio makinya ma kiwatho handu-ini ha Inoro TV kuma thukuru wa airetu wa Alliance Kikuyu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Egyo Charles nilivotio kogana kwa hori biashara kuma icigo cia Meru Kirinyaga na nginya Naivasha ni manereirie ciiko cia uthukagio wa biashara ciao riria riothe kuri na mirurungano kuria batoni cia Nyanake ikoretwo ikirihwo na kuiya na gutharikira na kubunja matuka mao. Onjoria maugete ni makoretwo magithii hathara nene hindi riria gwakwo na mirurungano guku makiuga riu ni megukorwo makirugama na kugitira biashara ciao. Monica Joki wa Njeri ni aratariria. Onjoria miena itiganite bururi-ini ni makoretwo na maithori hindi ya mirurungano ni undu wa biashara ciao guthukagio ni batoni cia Nyanake, no riu maugite ati ni makurugama na urumwe na gutigirira ati biashara ciao citigutharikirwo ringi. Mwena wa Naivasha ni marutite mukana kuri aria makuruhanitio na undu uyu na kuga ni mararuguria uthuthuria wa kumenyania guku makiuria thirikari kumariha hathara iria magereire. Wacha wale wote waliibiwa, serikali ifanye kitu inaitwa compensation. Kama mtu aliibiwa biashara yake, ni jukumu ya serikali kucompensate, kwa sababu si kupenda kwa huyo mtu. Na nyinyi vijana wa hii Naivasha mnashirikiana na hao watu kuiba mali ya wenyewe. Tumekataa na hatutakubali.
Hii Naivasha tutalinda kama business community na tutaenda pamoja. Afadhali tukisikia kuna mgomo mwingine, sisi hatuwezi zuia mgomo, lakini tunaweza protect our own businesses. Are we together? Tumesema wamama kwa sababu tunakuaga waoga sana. Wakati unasikia biashara yako inaharibiwa, wewe uko nyumbani. Wewe unapiga tu simu ukiwa kwa nyumba, unauliza ati town kukoaje. Kuja kwa biashara yako, hata kama hautafungua, simama hapo nje. Na kwa mwana wa Kirinyaga maugete ati nimethaite hathara ya mbeca itanyiheire milioni 200 guku makiuga ati matikwirorera biashara ciao igithukagio ni nyanake cietwete arurungani hindi ya mirurungano. Tumana nginya thirikari ya county government na ni moya athara na no ndi mahoe mathiuruke guku makionaga athara ire andu mathiete na tondu tu mwico wa mwaka twambiririe mwaka ungi andu acio marorwo mahwivirwo matikarehe nduka na twoiga ati biashara citu itigukorwo moko-ini ma mikora muthenya ungi ni undu uria marathukangirie tauni ino ona kuiya nginya andu na maraiya biashara. Maria mara concern mwana thirikari ni tukumanyitirira na maria mara concern maundu maria mengi raudi tumabethe moral support nigetha mundu wothe imweya kana wikirinyaga akorwo ni araruta biathara yake bora kwagirire atekuigua kwina hahu na andu maitu marutawira matena guoya. Hamwe na mau ojoria Ameru nao nimehetete kurangira biashara ciao amona hindi ya mirurungano ya Sabasaba borithi ni makirirwo hinya ni nyanake icio na thutha wari o gutungio hathara na ruo runene. Hiyo maneno hatutakubali kamwe, na tumesema tukiwa pale hapo town, wenye biashara kila mtu ajipange. Kuna Nairobi Business Community wanajipanga, alafu wanaitwa goons. Wacha basi Meru Business Community ipange, wacha tuitwe goons. Siku ingine isionekane hapa Meru County tumefunga biashara zetu sababu mtu amepiga filimbi. Ikuwe ni sisi tuna protect biashara zetu. Gerifotera Inoro TV, retwa riakwa ni Monica Joki Wajeri. Eki muno Monica na riboti yo twaba tuikirie wona twacokereria riu ningi tukutware kura iharo-ini guku na kuo menyo ria maundu makoretwo magithii na mbere na kwigariura. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We muguri, wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya. Iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano. Sitiomaga ona singirara. Ne hotho na siesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Muri wega, nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a Fahari naumete gutwara andu site kimoria kae mukina migunda na guku makinjira ato ni ndakiri na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira to ni maheire payment plan njere ya kuriha o kahora ona we
no igote broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukoirire ni kigisia concrete twagotemera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas building third floor office number 27 Fahari Homes to sawa. Namba ithano namba 10 spacing ya thorn melon ukihanda yagirwo ni gukorwo ya githimi gia centimeters sigana 60 by 60 ni amenya tumureirwo he ni umenye mahitia maria manene ndekire muturire-ini wakwa ni gugutua wa guku kariki magukire kuwa ari Afghanistan ndohana magure ithuĩ tuoĩ no ni tukumenana aca ni ona ngirora ni turacenjia o muthe ndinywite muno ndio kidogo ile tutiaria tuthia kerona cihanda thaa ithatu muthenya uyu wataukirwo tucemane ithaa riu ni njitaga Muriuki wa Mucoki na tuma hamwe na Tracy wa Irimu ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya cieko.